Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Thirikari kwarira mubango wa kuhundura bururi-ini atumia na ciana ciao aria mathite mabũrũri-inĩ ma Kiarabu. President William Ruto kuhungura ikamba-inĩ na kĩondo kĩa mbemba-inĩ muoroto-inĩ wa gwetha wĩtĩkĩrĩku. Meharĩrĩria ma ũkũngũĩri wa mĩaka 20 ya ũtungata wa kĩama kĩa ODM kũnyita thing'a. Na mathiguota athome gũikara na wagagu wa kũhamũrithio mũgũnda-inĩ ũrĩa maikarĩire. Kuma konyo ginya komo honi ginya heni na aria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ ndoka niguo guthomere mohoro na njĩra ndikiru mĩaraho ya ũmũthĩ ngĩikarĩra mwaro wa gathoni wa Njihia. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ma mũthingi gĩgĩkinya mũthia ũmũthĩ. Mwandĩki mũnene wa Nat Collins Oyo nĩ orĩtie ministry ya gĩthomo hamwe na ngwatanĩro cia arutani citigĩrĩre atĩ nĩ matarĩria arutani othe igũrũ rĩgiĩ mũbango wa kũmaingĩria ũrigiti-inĩ kũgerera SHA. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa ngwatanĩro cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ kũiguithanĩria gũthamĩra mũbango-inĩ wa SHA kuma tarĩki ĩmwe mweri ũkĩte. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũbango wa SHA Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi nĩ orĩtie arutani matigakorwo na nganja, akiuga mũbango ũyũ ũrĩ na moguni maingĩ gũkĩra ũrĩa arutani makoretwo naguo. Okay. It is not that we've lost the comprehensive medical cover. Our medical cover has been pushed to the public officers' medical scheme fund. It is a comprehensive fund. We looked at matters minutes against what is said to be improved in the POMSF. And we shall have our leaders in the union and Teachers Service Commission please circulate what we took us through to all schools in this republic. We have a comprehensive digital health system. Our pre-authorization time is 4.5 minutes. Number 2, our providers. We have a network of close to 10,541 providers that are currently transacting with SHA. Part of that network will be available to you fivefold. Magana ma atumia a Kenya marĩ na ngenge ciao nĩ makwamĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Kiarabu na makĩria bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia thutha wa atumia aya kũheo ciana ciao marĩ mabũrũri-inĩ macio ĩndĩ icokaga ikaga kũheo ũraiya nĩ ũndũ wa gũciarĩrwo nja wa kĩhiko. Ministry ya maũndũ ma nja yugĩte mĩhang'o ya woi wa ithimi cia DNA nĩ irathiĩ na mbere kũrĩ ithimi 700 irĩkĩtie kuoywo na kandi ciao cia gũciarwo igatũmwo kuma gũkũ Kenya na makĩria ya atumia 60 na ngenge ciao makahũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ riboti cia Kenya gũtangĩkĩra mabũrũri-inĩ matiganĩte ikoretwo ikĩyumĩria o gwakia magana ma atumia a Kenya arĩa mohire thabarĩ gũthiĩ gwetha mĩaramano bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia matuĩkĩte ahoi toro na orũri barabara-inĩ thutha wa amwe ao kũgĩa ciana marĩ nja ya kĩhiko na ciana icio ikaimwo ũraiya kuona nĩ mũgarũ wa watho kũgĩa mwana nja ya kĩhiko. In Saudi Arabia, given the huge population of Kenyans working in the country, the problem of mothers with undocumented children is prevalent, and the government is pursuing bilateral interventions. Ukiri ũguo thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya ithimi cia DNA nĩguo gũteithĩrĩria ciana ici kũgĩa na kandi cia gũciarwo nĩguo kũhotithia aciari ao kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. The government of Kenya, through a drive dubbed Mobile Consular Services, has conducted DNA tests and collected 707 DNA samples. Upon verification of parenthood, following positive mother-child DNA matches, it has processed birth certificates to
facilitate the immediate repatriation of the children and their mothers. Kuma Januari ya mwaka uyu, Minister munene wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi oigite atumia matanyihire 59 ni mahuduritwo guku bururi-ini hamwe na ngenge 73 iria iciarirwo nja wa bururi. Since its inception, the deliberate efforts have resulted in the safe repatriation of 59 mothers and 73 children back to Kenya. Hĩndĩ ũyũ Musalia oigite rukenge rungi ni rwirega kuhundurwo guku bururi-ini thutha wa nyina kuohwo kĩoho kĩa njera ari bururi-ini wa Indonesia. The toddler arrived at Jomo Kenyatta International Airport and was handed over to his grandmother and aunt. Oho wa Kenya 500 ni mahuduritwo bururi-ini thutha wa guteithurwo moko-ini ma anyamari au mabũrũri-ini ma Kiarabu thutha wa kuhenererio na mawira 126 Kenyans are currently awaiting repatriation, 69 in Thailand and 57 in Myanmar, with additional groups being held by militia. Ministry ya maundu ma nanja yugite makiria a Kenya 400 ni magwite mutego-ini wa kuhenererio na mawira nja ya bururi na thutha ucio gwikora ukombo-ini. Hĩndĩ ũyũ a Kenya 200 marerikana marĩ mbara-inĩ gatagati ka mabũrũri ma Russia na Ukraine kuria amwe makuĩte na angĩ makanyitwo mĩgwate. Reports suggest that over 200 Kenyans may have joined this adventure or misadventure, with some of them being former members of Kenya's disciplined services. It is estimated that recruitment networks are still active in both Kenya and Russia. The Kenyan embassy in Moscow has reported injuries among nationals and others stranded after attempting recruitment in the war efforts. Gukiri uguo Ministry ya maundu ma nanja yugite maagenti 600 a gutwara andu nja ya bururi ni mathurimitwo na marua mao magateanirio ni kunyitikana na mahitia ma gutwara a Kenya ukombo-ini mabũrũri-ini mangĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto athiĩte na mbere na kwĩhũrĩra ndebe icera-inĩ rĩake mwena wa Ikamba-inĩ akiuga ang'ethanĩri ake matirĩ na mũbango ona ũmwe wa kũrehe wagĩrĩru bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Mwingi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kitui thikũ-inĩ ya kerĩ ya icera rĩake Ikamba-inĩ, Ruto athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria gĩcigo kĩu gĩtĩkĩre gũtirithania nake thabarĩ-inĩ ya kũgarũra bũrũri na njĩra ya kũrehe mũingĩ tabarĩra-inĩ cia ũguni. Orĩtie mũingĩ wa Ikamba-inĩ ndũgetĩkĩre gũikara thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Mambo yao ni matatu: one term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize, hiyo ndio siasa yao inaishia hapo? Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan. Si rais ametujengea soko, si umesikia title deed na stima. Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri, aendelee, aende forward, atusukume maendeleo. Meharĩria ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM kuma rĩrĩa kĩarugũririo nĩ yambĩrĩirie gũkũ amemba makĩoha thabarĩ ya gũthiĩ kaunti-inĩ ya Mombatha na mũgithi wa SGR gũthiĩ gũkũngũĩra kũrirũka gwa kĩama gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka makũmbĩ moteti mũhiũ.
arimi a kahua maya guthie na mbere na kuhinyiririka angikorwo cira uria wetereirwo gutuithanio mirihire-ini yao ni kuigucia. Mutaratara uyu wendekithitie arimi marihagwo kuhitukira njira ya imwe kwa imwe kuma kuri aguri handu ha uria marihagwo na hau kabere kuhitukira thothaiti. Maina wa Kihara ni otaharirie riboti ino. Akiaria na andiki a mohoro seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango no no murimi wa kahua augite marihi kuhitukira mutaratara wa imwe kwa imwe DSS ni urahinyiriria arimi a kahua na kuhitukira mutaratara uyu ni njira imwe ya kunina thothaite iria maturite marihagwo kwa ihinda inene. Akiuga arimi ona matiakuruhanirio thiini wa matua maria matuirwo ma marihi kuhitukira njira ya imwe kwa imwe DSS. Ungirora ri na nikio ndiruga atiriri ungirora tandu thirikari uri yunganagia igoti ri nikie koragwo na KRA itinagia yoyage igoti tutambite kuribwo ithui no thirikari irenda ya mbere murimi mbita bitukirite cooperative niketha yurage cooperative iri koragwo igiteithia murimi niketha murimi atigwe wiki niketha mburuga ciambirie kuingirira. Kuringana na Mũrango arimi a kahua matiri na budi ya kuruira ihoto ciao ta arimi a macani na kuhuthira mutaratara wa DSS kuri arimi a kahua ni kumaikia magego-ini ma turia nime. Murimi wa kabua teta macani ni makoragwo mena KTDA ire koragwo ikirisivu mbia ciothe iria ciendio kuma na nja igacoka ikathonde wakorwo ni forex makabota ku negotiate exchange rate na niketha murimi akorwo akigia mbia thiini wa kabua tutikoragwo tuna institution kana tutikoragwo tuna kindu ta KTDA koguo mbia cia murimi ngirwo na DSS itimenyekaga cioka thiini wa bengi iri yo cioka iri cokaga murimi akaribwate. Cira uyu uratuithanio igoti-ini ria Kirugu ya miaraho ya umuthi. Arimi ni manyitanire Kenya ngima na umuthi uturaria kona cira ukorwo kithikiririo ni kuma county ciothe thiini wa Kenya irikorogia kabua kona cira urathikiririo Kirugu ya ngenda kuga thina ucio wa DSS arimi ni magirwo ni kuthikiririo na thiini wa bill ndaretire coffee bill 2023 yokire Senate ikithie kundu gugwitwo National Assembly igikorwo ni kwa amendments nicio turareria. Ngiribotera Inooro TV Jitagwo Maina wa Kihara. Mathikuota aria maikaraga mwena wa Thome kaunti-ini ya Nairobi mokiririo ni ndogo ya guita maithori kuma kuri maabitha a borithi aria marerikana matumitwo ni mwonjoria umwe ari ta njira ya kumahamurithia kuma mugunda-ini wa eka 55. Aikari aya maugite ati mugunda uyu ni wao na matiroima magikaira President William Ruto amateithie. Gitonga wa Wambui eno horo makiria. Mathikuota aria maikaraga mugunda-ini wa eka 55 itura-ini ria Thome riu maraikara na hahu ya kuhamurithio. Uu ni thutha wa maabitha a borithi kumarokira tandubia na kumahamurithia na ndogo ya guita maithori. Tumeamushwa na matia gas tukatolewa nje mbio. Mimi hata nimetoka kwa mtoto kwa nyumba mbio. Sijui niende wapi, lakini maanguka hata mguu nimeumia. Sasa sisi tuende wapi na tutakuwa na watoto? Hata unaona nimeshika evidence. Tuliamshwa kama tumelala na tia gas. Hatujaambiwa kunaendaje. Sisi tulishtukia tu. Kwanza mimi nilikuwa naamkia kufua nguo, hata sasa nimeshinda tu huko. Wametupia watu tia gas, watu wametoroka, wengine hata wameenda hospitali kwa ajili ya kutupiwa tia gas. Na shamba ni letu. Aikari ya maugite kihumo kiao ni guku na matire na kungi gwa guthie. Makiuga kuri na mutongoria umwe wa mung'ethaniro uramereria mata mugunda uyu. Nimezaliwa hapa na nimelelewa hapa, mama yangu amenilea hapa. Na sasa mama yangu vile mali huko hata hizi toka kwa nyumba. Hako hapa chini, hata tunaweza enda niuonyeshe. Niambiwa nitoke hapa nitaenda. Na mimi hapa ndio nilizaliwa. Nimezaliwa hapa, nikazalia watoto hapa. Naenda. Sisi ni masquatters na hatuna kwa kuenda. Na sisi huku hatutoki. Na kama hatutoki. Riu moritie President William Ruto kumateithura na kumahe taito cia mugunda uyu na oho kumagitira kumana na turia nime. Mimi najua hapa ndio shamba letu. Kwa hivyo yule ambaye anatokea kule anataka kutunyang'anya shamba letu, sisi hatutaki kujua hiyo. Sisi nataka tumiliki hii shamba, tupewe kibali tukae kwa hii shamba. Nategemea William Samoei Ruto na hapa hatutoki na hatubanduki na hizo risasi wanakuja kurusha wapange kukuja kila siku. Mwonjoria kiumbe uria urauga niwe mwene mugunda uyu anyitiriire ati ena maratathi na uira muiganu wa gwikira undu uyu mukonde ona gutuika ukinyanagiria na riu ndari araraniria na nyumba cia mohoro. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui.
Ndundu ya athikabu kanitha wa Gatoreki nĩ tarĩirie wagagu wa ũhotekeku wa watho mwerũ wa kũramata nenda kũhũthĩka kũhinyĩrĩria arĩa mararuta thirikari mahĩtia na kũhũthĩka kwagarara ihoto cia Akenya. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro maugĩte harĩ bata watho ũyũ beregenywo werũ na kweherio kwa icibaũ iria ironekana ta ihatĩrĩirie mũingĩ. Athikabu aya maroiga atĩ watho ũyũ wahĩtũkirio na mĩtũkĩ ona gũtuĩka no maroria Akenya maige itĩo nenda-inĩ. We raise serious concerns about the way the law on the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act and the Land Amendment Act number 21 of 2025 were crafted and enacted in a hurry. Kenyans have raised substantial concerns about the amendments which were signed into law. We strongly recommend a necessary review lest they be abused to curtail the very freedom they ought to protect. Meaningful public participation would be necessary. The fears Kenyans have expressed regarding these new laws should not be brushed off. They deserve to be listened to and, where necessary, corrective measures taken. Specifically, it seems that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act can be abused to silence government critics, to abuse the rights to privacy, or even to manipulate the electoral process. We have always called Igoti nene rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie mwena wa Ol Kalou Nyandarua nĩ rĩheanĩte thikũ 45 kũrĩ mũndũ o wothe ũhandĩte mĩtĩ ya mĩnyua maĩ hakuhĩ na ihumo cia maĩ, barabara kana nyũmba amĩkonye. Mũcirithania Joseph Mugo augĩte ona thengi ya mĩtĩ no gũkorwo ĩkũraga na ihenya, ũthuthuria wonanĩtie ĩrĩ na ũgwati mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Simon Ngure arĩ na ũhoro makĩria. Cira wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ wahandirwo igoti-inĩ rĩa Nyamira nĩ wakiri Wilfred Mariba akĩenda ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ũgĩe na mawatho ma kũramata kumana na ũgwati wa mĩtĩ ĩyo harĩ ihumo cia maĩ. Mũcirithania Joseph Mugo akiuga riboti ya ũtuĩria wa ataaramu matiganĩte nĩ ũrĩkĩtie kuonania ũgwati wa mĩtĩ ĩyo. For 45 days a stay of execution to enable us plan on how to enforce it. Oho Mugo augĩte mĩtĩ ĩyo ndĩagĩrĩirwo kũhandwo hakuhĩ na mĩhaka ya mĩgũnda o hamwe na ciathe wa kuota ya eka kumana na ũhoti wa mĩri yayo gũtamba wariĩ wa mita 10 na ũriku wa mita 20. That eucalyptus tree shall not be planted, and if already planted, the same shall be uprooted in the following areas. A. At a distance of less than 30 meters from a wetland, riparian zone, water catchment areas, rivers, streams or ponds, and the immediate surrounding of lakes, ocean, ponds, dams, and other bodies of standing water. C. Where the water table is less than 20 meters in depth. Wakiri Wilfred Mariba augĩte kaunti cia Nyamira na Kisii nĩ ikoretwo ihutĩtio nĩ ũhandi wa mĩtĩ ĩno na gĩkĩro kĩnene, akĩgathĩrĩria itua rĩrĩ na kuga nĩ rĩa kũhonokia rũciaro rwa rũciũ kuona ihumo nyingĩ cia maĩ cikoretwo ikĩhuka. That is what I wanted, and I want to believe that is what all Kenyans want. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magathĩrĩirie itua rĩu makiuga nĩ rĩkũguna mĩgũnda yao na njĩra nene. Gĩcigo kĩa Rift Valley arĩkĩo kĩgwetetwo gũkorwo gĩtongoretie harĩ ũhandi wa mĩtĩ ĩyo bũrũri-inĩ wothe. Tumefurahi sana kwa hiyo ruling kwa sababu ni kitu tumegoja miaka mingi. Mũigana wa thikũ 45 nĩcio ciheanĩtwo nĩ igoti inene rĩa Ol Kalou kũrĩ o mũndũ wothe ũhandĩte mĩtĩ ya mĩnyua maĩ harĩa ĩtagĩrĩire akorwo akĩmĩkonya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Bengi ya Cooperative nĩ yandĩkithĩtie baita ya bilioni 30 ikereka-inĩ rĩa kuota ya gatatũ ya mwaka wa 2025 ũkĩringithania na ihinda o ta rĩu mwaka mũhĩtũku.
thutha wa gucehurwo kwa magoti. Faita ĩrĩa bengi ĩno ĩthondekete nĩ ya birioni 21.66 ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku kũrĩa yathondekete birioni 19.2. Ũtonga wa bengi ĩno onaguo nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 8.6 harĩ igana nginya birioni 815.3. Mũthithũ wa aigithia naguo wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana nginya birioni 548.6. Ũtongoria wa bengi ĩno ugĩte moimĩrĩra maya maumanĩte na kwĩhotora gwa bengi ĩno harĩ kũgacĩrithia motungata mayo na gũkuhĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ. Riboti ĩyo ya faita ya bengi ya Cooperative nĩyo ĩratwathĩrĩria ihũmũka-inĩ ritũ rĩa mbere. Ndũgathiĩ haraya tondũ mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. gukena riu tugikungwira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni mugithi wa Inoro TV uria ugakorwo we munene muno na ndukariganiro ugakorwo kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Muranga urekereria haria Sagana. Uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri. Ni twarekia twakotorete kuria barabara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort ara wakorwo kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Masharia DJ Mac George na MC ne Jonato ikunya ndukariganirwo twakorwo twina ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young twina mundu ogwitwo 90k Kamso and of course gathaka ile tugathaka muno gwitwo Gasheni na ndukariganirwo atangathi itu nimagakorwo mekinyetie kuuta wadia nitugakorwo na mundu gwitagwo Adisia wa Muranga yes Fiesta Galo na kenya agakorwo kuo onanie kibiti wa gitau ni gakorwo kuo no and 10 netogera kariko netogera kariko fatale haga kariko nikega Niĩ hamaretwa njĩtagwo Kate Muthoni na o mwambĩrĩrio kana Mondays thaa 7 na thaa 10 ngũrehagĩra mohoro ma Inoro naguo wakana ngakũrehera tabarĩra ya uge waku kũrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka thirikari citũ cia matũũra. Rĩrĩa Inoro TV ĩrakinya mĩaka 10 ndenda kuoya mweke gũcokeria ngatho we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na oho gũikara gũtũhe mawoni maku o hamwe na uge waku konanie na maũndũ matiganĩte marĩa matũteithĩrĩirie gũkũra na gũkinya harĩa tũrĩ muthenya wa umuthi. Twikinya miaka 10 ndenda kuga happy birthday Inoro na onawe mwiroreri witu ngakwira happy birthday tondu ceceni ino ni yaku. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baby, shua.
Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now your installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua, 830,000 cash. Mogodoyo, the 300 meters Kuma Canal Marwa Highway. Kulewera here Kahora. Deposit day 200,000. To share Railroad Town, BD House, that floor. Zibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inyore nyekiduru akadogoria Kwegera Jehova newe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Ya tuthie na mbere na mohoro maitu. Cecenia Inoro TV igithie na mbere na gukungwira miaka 10 ya omemerekia. Muthenya wa muthi twina mugithi tunyitanire na kambuni ya Magunas na muthufari uyu wambiriirie Membley wathie Thika Keno no tanyitwo kurikirira mwena wa Embu. Ato amemerekia a Inoro TV ni gatagati-ini ka andu aria magemetie mugithi uyu na kahinda-ini gaka nio tukunyitanira nao matutaririe haria makinyite na uria mwago uyu urathie na mbere wa gukungwira Inoro TV na Magunas. Ndiona Njoroge wa Githinji no ni hindi tuguthie na mbere na gukanika mitambo nigetha tunyitanire nake no tugithie na mbere tugikinyiria mwaka wa 2027 thirikari igakorwo ihingitie makiria ma gicunji kia 70% gia ciraniro ciayo kuri muingi wa gitaru gia gatagati. Ũũ nĩ kũringana na ambunge arĩa manyitaga mbaru mĩto ya thirikari kuma Nyĩrĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũnyũrũria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa maroiga atĩ arahũthĩra marũrũ ma kũhamũrithio kuma thirikari-inĩ kũhĩngĩca mũingĩ. Kamau wa Mwangi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Gũcokereria kwa mĩrurumĩre ya matinga mabarabara-inĩ marĩa waki wa mora kwamĩte matũra-inĩ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marauga ũgakorwo ũrĩ ũira wa president hĩndĩ ya kũmatha itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani kũrũmĩrĩra wĩrutĩri wake gũtigĩrĩra tabarĩra iria ciambĩrĩirio gũkũ nĩ ciarĩkĩrĩrio. Ũnjũ witũ nĩ ũkũgacĩra tondũ rĩrĩ wakorwo nĩ kũruta customer ta hĩgaigũ tũkuaga customer kuma na gũkĩenda kũrĩa rami yagĩkĩrirwo ĩcoke ĩgĩkinya no rĩu wakinya na andũ ũngĩhota gũkinya customer na ũkũ rũgongo tondũ kwĩna thĩna bado nĩ tũramũkinyagia rami ĩkinyĩte tũgatigĩra hau. Tarĩu mbura yambĩrĩria ũguo ngari ici gũtirĩ handũ irahotaga gũthiĩ ciothe irararaga gũkũ mĩtaro na rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ rĩu nĩ tũrekĩrwo rami mwena ũyũ na rĩu nĩ tũgũteithĩka ningĩ mũno nĩ gũkorwo customer nĩ igũkorwo irĩ nyingĩ na ningĩ ona mbeca iria tũrarĩhagia nyingĩ nĩ igũkorwo irĩ kidogo. Nĩguo uge ũrĩa ũrekereirio nĩ ambunge Njoroge wa Wainaina wa Kieni, Wambũgũ wa Wainaina wa Othaya na seneta wa Nyĩrĩ wa Home wa Matinga hĩndĩ ya ũthũrĩmi wa waki wa barabara ya kilomita 65 kuma mũtitũ-inĩ wa Tagwa gũtuĩkania Kabaru nginya itũra rĩa Mũnyũ Kieni ya irathĩro. Thĩinĩ wa Nyeri County twĩna barabara makĩria
makiria kilomita 500 na kindu ire ciakoretwo ire programu-ini ciothe ni ciambiriirie ire itambirie ni gukorwo ikiambiriria ni twita ku record ni gukorwo ikiambiriria next week to contract ni ararihirwo twarikia milestone ino tuko tugika kilomita 20 plus 17 icio igukora ire 37 out of 65 so that is a good progress. We are optimistic, yani twina kirigiriro kiri iguru muno ati wira ucio ni uguthie uri ubangiirwo ni thirikari. Thenge ici ciĩgiĩ waki wa mabarabara kwambĩrĩria kũrehwo kwa macini iria irabatarania thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kĩbakĩ thutha waguo kwambatĩrio ngathĩ gwakwo kwa iharo cia Rũrĩng'ũ na Othaya ũndũ ũmwe na thoko cia kĩrĩu matũũra-inĩ matiganĩte nĩ imwe cia tabarĩra marauga ithiĩte na mbere gũkinyanĩrio ona thengia wa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo akiuga gĩtaro gĩkĩ nĩ gĩtirike. Ũthiĩ ũthani gũkora matinga ũthiĩ kamathani gũkora matinga na nĩ kũndũ guothe mautika nĩ kũrakwo na to mautika ya kũrakwo ĩrakwo Kenya ng'ima. Uguo ni tukwenda mundu akiaria akaragia ma no hati guthikiriria haha ni kona na maitho haha ti guthikiriria andu karehe matu hapa lete macho tuone na wewe tondu twaneka igeranio wahitukia 70% wina A no tukorwo tahingĩtie igana kwa igana no maundu maria maingi ni tukorwo tuhingitie ni gucokereria kwa waki wa tabarĩra ta ici atongoria aria manyitaga thirikari mbaru marorete iguru kugeria kwororohia ngoro cia muingi wa gĩtaro kĩa gatagati uria ũraingĩrĩtie kinyiria kuri thirikari ya President William Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Baria Kabaru Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩta Kamau wa Mwangi. Tukihunduka ikinya rimwe thutha ceceni ya Inooro TV ni nyitanire na kambuni ya Magunas ukungwiri-ini wa miaka 10 kuma riria Inooro yanjiririe umemerekia wayo. Muthabara wa gukungwira hamwe na muingi utwikanirie matura ma Membli, Thika, Keno no tanyitwo kurikirira mwena wa Embu. Ni twarikia kunyitanira na mwandiki na mumemerekia witu Njoroge wa Githinji. Njoroge, mwago ukinyite ku kahinda-ini gaka? Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura uri mwena ũcio ũngĩ wa studio ithuĩ gũkũ twĩ kũndũ gĩtagwo Ruiru tũkĩte gũcemania na macambiki maitũ ma Inooro TV hĩndĩ ĩrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya umemerekia mũkaru tũgakũrehera tabarĩra njega kuma rũcinĩ nginyagia ũtukũ twanjĩrĩria na Inooro rũcinĩ rĩa ngũkagĩra tũgacemania na Kamau wa Kang'ethe tũgoka nginya Kĩmũri tũgacoka tũgoka Uge waku tũgathiĩ guo nginya Mwĩgangaro tũkarĩkĩrĩria na ndagĩtarĩ tũgacoka tũgoka mohoro maitũ marĩa tũkũrehagĩra ugakorwo rĩ umemerekia na tabarĩra nyingĩ mũno tũkoragwo nacio tena maũndũ mĩrĩ tũngĩenda gũkwĩra mathaa maya no nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mateng'eretie ngwenda ngoro na ũmũrũgamagĩrĩra tabarĩra gũkũ thĩinĩ wa studio kana kũrĩ mwena wa Inooro TV twĩnake haha nyambe atwĩre rĩtwa rĩake na ũrĩa ekaga nĩgetha twambe tũkĩigue nake ekuga atĩa. Njĩtagwo Alice Kũrĩa twarikia kũnyitwo ũgeni na njĩra nene mũno na tũgũkũ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inooro at 10 gũkorwo tũkinyĩtie mĩaka ĩno 10 ya umemerekia mũgacĩru na twamũcokeria ngatho ona ikari othe agũkũ Ruiru nĩ ũndũ wa ũguo matunyita ũgeni na kwĩrorera Inooro na nĩtũramwĩrĩra ona tũgĩthiĩ na gũkũ mbere tũmũharĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno na mega ma mohoro ibindi tũharĩrĩirie nyingĩ mũno kuma next year gũthiĩ na mbere so mũtigathie ũrĩa mĩtambo mũikaranie hamwe na ithuĩ tũima haha tũrorete Keno tũma Keno tũthiĩ Mũrang'a tume Mũrang'a tũthiĩ Sagana kuma hau rũciũ twambĩrĩrie Embu tũthiĩ Kutus tũthiĩ Kĩrũgũya tũthiĩ Nyĩrĩ tũkĩraga eroreri aitũ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ na mũthiĩ na mbere na gũikara hau mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Thengi mũno ũgĩtwĩre wĩ wao na wĩkũ na nĩkĩ mũtũharĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ ta kambuni ĩno yanyu. Marĩtwa njĩtagwo Peter Wachira na nĩ mũrũgamĩrĩri wa nduka ya Magunas Ruiru na nĩ tũrũgamĩrĩire na njĩra nene na tũrakena nĩ sherehe ĩno ya mĩaka 10 na Inooro na Magunas na twĩna ofa nyingĩ mũno kuma weekend ofa nginya gũthio na Christmas ciothe twĩna ofa kuma electronics irio cia kũrĩa ciothe twĩna cio na ũnyitanĩri wa inyuĩ na Inooro TV. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũnyitanĩri wa Magunas na Inooro tondu nĩ tũrabacĩrĩra marabacĩrĩra njega. Thengi mũno na andũ na gĩtũririkania rĩtwa rĩaku na kĩrĩa ũrũgamĩrĩire. Njĩtagwo Wachira Peter na nĩ ndũgamĩrĩire nĩ manager wa Magunas Ruiru.
Asante sana. Na itanarikiria mundu gwitwa wa Nyambura he njamba twacemania nayo guku guo yatuonia ati niendete uhoro nginya uyu turutaga wa guthoma mohoro kwaja yanjira we mwina muriuki wa mucoki niwe aina meirie muno hindi murathoma mohoro reke tuigue tu o hanini atucamithie hanini nigetha coke tume gukututhie mwena wake no ukajamba utwire witagwo atia na niki giatumire wende wira uyu ona ngoro na ni acoka anjira ati we akoragwo akirora kana akoragwo akirora maundu megie uhoro kana athomagira maundu ma plumbing na maira ma thitima no agakorwo endete wira uyu kana wira wa miako no agakorwo endete wira witu wa utangathi gwitagwo njamba njitagwo Joseph Mburu wa Gicunji niki gigucagiria muno hari Inoro TV kiria kigucagiriria muno Inoro TV ni tondu ina andu aingi muno aria makoragwo me good role model hari nie Wawerwe wa mbere mena Muriuki wa Mucoki Paru Waweru no rathoma mohoro thaa ici na studio ta mwire kaundu Wawerwe wa Nyambura reke nguire wikirathimo muno kuri mbeu njithi nyingi tondu na kuria nyumite andu aingi mendaga gukinya ta haria ukinyite noguo na ni wanjira nwendete horo wa guthoma mohoro no ni utuhutirie hani ungirwo thome mohoro tari ungirwo thome mohoro ma andu uria wona gukuhana gukuruiru tatu ni ndakwire ndi studio njitagwo Njoroge wa Githiji na twantana na tatu uria kuhana kumwe no cwaruiru kegunyitire na agakwamukira wega Njoroge wa Githiji we mitambo-ini otagwo waiga andugamise Ruiru kuria tukorirwo tugiuka kambini citu guko tugikungwira Inoro TV at 10 na nitukorirwo tukikaribishwo ni andu kana muingi wa guku na otagwo rona thutha wakwa maihurite guku Thank you muno asante sana thank you muno asante muri ikara ndora tumehaha ndu wega muno ucio ni umwe wa anake aria maroneria mena iheo cia kwenda wira uturutaga ona hari uri mwiroreri na makire nginya muturagera kugerera kuria nginya nende cio kinyaniria ni turi andu maturagera kugerera YouTube ni turi andu maturagera ma Citizen Digital App ni kuri maturagera kugerera o haria hothe ungikinyira na ithio guku bururi na nja wa bururi twakena muno hindo turakungwira miaka 10 ya umemereki ya mukaru toima haha toto ni twarikia gukuruiru turathie haria keno toima keno tuthie kuria Muranga na toima Muranga tugucoka turikiririe mwena wa Sagana tuthie nginya mwena wa Embu koguo nginya andu a Embu no tugukorwo ku kwanyu Embu nigetha twambiririe kuo muthenya wa rucio tugakwendera mahinda mega Wawerwe wa Nyambura taikorwo wina kiuri na ndigwicira wina kiuri thaa ici ni undu wa mathora matutengeretie reke twira na ithaa ringi thank you muno Njoroge wa Githiji we niwe mwihoko witu muthafara-ini ucio mohoro-ini maria megukorwo makirumirira ngatho cia mwanya na murokorwo na mahinda mega mugithi-ini wa Inoro TV na Magunas tugikungwira miaka 10 yo memerekia tugithie na mbere ciiko cia borithi kuhuthira hinya mukiru ni ithiete na mbere na kuhiriria matura-ini matiganite ma wodi ya Kiganjo guku ni Gatundu ya Muhuro na gutiga aingi na nguraro na irema cia gutura igeria ria gukinyira kihoto kuri aria magererio minyamariko-ini ino niririgite ihiga kuona ona mahura riboti ceceni-ini cia borithi gutire umathikagiriria mwandiki witu wa mohoro Weru wa Mwangi niwe uri na riboti ino turakinya itura-ini ria Kagunyi Mondoro kuria turacemania na Mwaro wa Mungai uri uri kibara-ini kwa ihinda riri thutha wa gutungio bara ni muborithi itura-ini ria Mondoro mweri wa kenda mwaka uyu na kuma hau muturire wake ukioya mwerekero ungi ni ndakorire haria Mondoro muthigari akibuatana na andu a nduthi kundu athia akihurangaga nduthi na riu tondu nie ndiari party ya horo ucio ngeikara kandu na riria arikirie kuhura nduthi ri okirio haria ndari akingutha na thimbo akingutha kuguru na kuguru gwakwa ukiunika kuma hindi iyo giki tikio giko kia mbere amu itura-ini riri ria Mondoro aikari angi ta Jane Waithira na Samuel Kiarie onao mari na rugano rwa kuheana ndutaga wira Mondoro nyendagia kirabu mweri 7 wa 10 ni ndakiriri mathaa hanini thigari cikingora cikihithukira na cikiambi kuhura mena mathai ungi thenya mweri 7 wa 10 ndari kirabu nginywa njohi thigari cigiuka muthigari ucio gwitwa Zakari ni aingirire aigora tutire kuo no ni ndathiruka mwena wa bara tugicemani nake ngutha na thimbo mutwe riu ngereti uria nguteithika nginya wira ni ndaremirwo kuruta wira ni undu ndiraigua thiurura itura-ini ria Githembe turakora Mwaura wa Karanja uria wari murangiri wa utuku tauni-ini ya Kiganjo na uria watungirio bara ya gikombe ni muborithi utuku kianjiriria-ini kia mwaka uyu na akimuna ciara na umuthi uyu cikoragwo ciohetwo na waya na ni ndakoreirwo January 13 ni thigari cia Kiganjo kuria ingionire undu ingiripotire wi thaa 8 cia utuku na makihura muno tondu ni manyonangire nginya ciara ngigeria kwigita mutwe na niguo ndakiugaga mbu na hagigiuka na andu
mokire mari aingi magioka makimuria we na we muthigari no no cimeni ramurie ki kautangi angikwena ihitia kautangi mutwara ha thigari uthio muthite ukira kumugera ngero guo amugera riu niguo anjirie kuga we ona kuuma na mucinga ni kundatha ngiandatha igerire ayothe gukinyira kihoto kiao rikiringa higa na rwano rwao no rumwe ndageririe ku report kuria kiganjo no ndarifairwo gwi guku mundoro ngirwo njuke twaranirie na muthigari ucio na ndiare kindu ndarekondire twathire ho kwandikithia ona manjirie wari ho maitu nigetha manjie kuga nginya ndira maruma ngimenda ko nyuma wika ni mungianjigire igenyo atwarwo hari atwarirwo thibitari gugituika ndangithondekwa atari na fithiri no ne macokire makimuhe thigari ne ciaregete kumuhe fithiri magicoka makimuhe fithiri iri kuringana na munini wa komishina gatundo ya muhuro Rose Shege iciiko ciothe cia borithi kunyamaria muingi cibataire kuribotwo na gutashukirio makinya maria mafatie. Hatujaruhusu askari kuumiza wananchi. Hakuna siku hata moja tuliambia askari ukishika upige, hata siku moja. Wewe ukishikwa usiresist kushikwa, ushikwe uende police station vizuri. Now officers na wanajua and they are aware hawafai kuguza mwananchi, na mtu yoyote ambaye ataingia polisi ajikute amepigwa ama kuna jambo ambalo halikuenda vizuri, akona haki ya kwenda kuripoti aidha kwa IPOA ama hata aje kwa ofisi zetu wale ambao tuko kule hata county anywhere, nenda uripoti na tutachukua hatua. Riboti Inooro TV kuma kiganjo gatundo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Kamiti ya kigina mbunge-ini ya Kiambu ni irekereirie riboti ya uthurimi wa mathabu ma mahuthiro ma mbeca kaunti-ini ino kuria yendekithitie komishoni ya kuhurana na ungumania ithuthurie uria kandarathi ikoretwo ikiheanwo thirikari-ini ya Kiambu undu umwe na guthurima uria mbeca iria ironganio ta igoti ikoretwo ikihuthika. Riboti ino irekereirio o riri igoti rirugamitie mutambo wa kurihia igoti Kiambu. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Mitambo ya kuriha igoti Kiambu ERP ni arugamirio ni igoti kumana na cira uria uhanditwo igoti-ini na uthuthuria uria uratwarithio na mbere ni kamiti ya kuhurana na ungumania EACC, na uguo mihango ya kungania igoti Kiambu ndirarutika. Riria mathengirie mutambo uria wetagwo IDAM matathondekete wega uyu marehire wao mweru wa ERP magitukararia na makirega ndo igoti ni ronire kuri na mahitia na mararugamia uhoro wa ERP. Riu no ithuĩ no twende kwirwo uria mbeca cia Kiambu riu iroywo to ni njui na ni ngwiciria na andu aingi no meciririe ati ni gukorwo ikigia na marima maingi muno. Kamiti ya kigina mbunge-ini ya Kiambu nayo neneanite riboti yao kuri mbunge iria egie uhuthiri wa kigina kaunti-ini ya Kiambu. Riboti ino igikuruhania maumirira maria merigite kurekererio ni muthurimi wa mathabu bururi-ini maria kuringana nake uheani wa kandarathi na thuguri ya indo kaunti-ini ino ni ibatie guthurimwo. Uguo Auditor General nigire kwina regularization irathi na mbere procurement andu makaheo mawira magacoka magoka magatuika regularized na ga point out mamilioni ma mbeca ni mara suspect ni morite horo wa tucui na fertilizer kwi mbeca citahuthikire uria ciagiriire igatuika ati icio ni capital assets maundu maingi no muthi ni twa make recommendations ginya na tuiga within 30 days waziri wa mbeca he maundu maria twakimwireke na mamwe maria tuiga ni tuiga ati ona EACC ni aguo yukerore horo wa procurement ni tondu ithuĩ twarora ni turona hena mahitia maingi. Hamwe na uguo ma MCA aya ni macenjetie watho wigie urihia wa magoti kuria onjoria riu mahumuritwo na mitaratara mieru ikagathikwo niguo makahotithia kugata marua ma biacara ciao o mwaka. Until when wariha license yaku November ukariha November wengi wariha mweri wa gatatu ukariha mweri wa gatatu koguo hatiri kigiria kia mundu gukorwo akiaga kuriha magoti ma biacara yake. Hakiri uguo kuri na biacara itineirio marihi ma kugata marua makiria iria irarihaga marua ma gutigirira ni manyafarwo utheru na kumenyerera maria maturigiceirie. Toiguithania uria mararihagio nuthu yayo 50%. Biashara irarehaga ngiri 3 kuriha mwena matano, biashara irarehaga ngiri 1 kuriha 500, biashara irarehaga ngiri 2 kuriha ngiri 1. Koguo ni twamateithia ni twatiniria andu tukanya mukanini
andu karia ona mari kihara mari hota na saka county na wegigere kigia na services ya kota ko bahe. We are going to whip, then we are going to Limuru. That's by that order. Nederetira kaneire ma MCA nyumba-ini ya Iciriro gukioneka kugia na miaho ya aria manyitaga mbaru gavana wa Matangi na aria mamurutaga mahitia riu gugeikio ritana ria obitha kaunti aria manyabaraga ugatithia wa marua na ungania wa magoti gutigirira muingi ni uramukira motungata thutha wao kuriha magoti. Still turatetera uhoro wa license kuma kurihaga haria warihira tigathirira December turaiguithania tukwenda warihira ko ni July bigathirira July nigetha muruti ucio wa wira akahota guteithika. Undu ucio ngitukuga ni igoti riri twarogota na andu aria mararuta biashara na macuguriki andu acio mukaingira mugaturorera nigetha mbeca ciao iria mararuta magatiga kuona tari okuruta mbeca na mutiraingira ku tondu yo niyo yari complain hindi ria twathiaga public participation. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtindĩkana na kũingĩria motungata mothe mayo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, mũingĩ ũrathingatwo ũhĩmbĩrie njĩra ici cia kĩrĩu amu ciũkĩte kũhũthia maũndũ. Ataaramu na maabitha a thirikari nĩo maikĩtie motaro maya hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩgiĩ mĩtambo ya kĩrĩu. From the side of government, we've done whatever is required to make sure we mainstream and make it possible for the private sector and all the other stakeholders to participate. We already have the AI strategy in place. We are currently working on the AI policy. We are also looking at concluding the development of data governance policy and strategy. This will also enhance this ecosystem and really position Kenya at the top. For many years, Kenya has been consuming software from all over the world in terms of purchase and use and all that. But now, with the training that has taken place in the last many years about technology in Kenya, Kenya now is at a position that it can develop its own software. If I use the example of e-citizen solutions, for the last 14-15 years, it has developed itself into becoming a Kenya software house. And bring a bit more understanding around artificial intelligence, but also that on application of artificial intelligence within our ecosystem and ecosystems that affect government in general and other governments that we support with our technology one way or another. Hau niho tugutirihira mohoro maitu indi ni mohoro tondu tutingirite riu kiharo mukira uria ungi wa ihumuka riri nirio turaingira kiharo-ini. Gukena riu tugikungwira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni re mugithi wa Inoro TV uria ugakorwo we munene muno na ndukariganira ugakorwo kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Murang'a urekereria haria Sagana. Uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri. Ni twarekia twakotorete kuria barabara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort haria wakorwo kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Macharia DJ Mac George na MC ni Jonato ikunya ndukariganirwo twakorwo twina ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young twina mundu ugwitwo 90k Kamso and of course gathaka ile tugathaka muno gwitwo Gasheni na ndukariganirwo atangathi itu ni magakorwo mekinyetie ku Tawadia nitugakorwo na mundu gwitagwo Adisia wa Murang'a Ses Fiesta Galo na kenya agakorwo kuo onanie kibiti wa Gitau ni gakorwo kuo Noro and 10 netogera kaliko netogera kaliko Twatare haga kaliko nikega Inoro TV itago
Mwiroreri wa Inoro TV rukoretwo ri rugendo ruraihu rwa miaka turatara umwe eri ugakinya 10 kuma guko gwa ceceni ya Inoro TV nie Wangui wa Mwangi tukoretwo nawe metha-ini ya mohoro na ngigacokeria ngatho ni uria ukoretwo ukinyitanira na ithuĩ no tukwireire maundu maingi mega na manene tugithie na mbere. Happy birthday Inoro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya uhiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, maitho, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer, fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Moa Hospital Keno, kwambĩrĩria tarĩki 17 gũthiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũtungata wa gũthĩnjwo o wothe nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722-887-596. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungaponelea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Watu wangu, sasa sijawaambia. Nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Ovi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Johnny! Kaende! Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. thutha wa mohoro maria macenjerwo etaga ma wabici reke riu tuingire iharo-ini
timu ya bururi iria irathii kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Olympics cia athaki arĩa matarĩ ũhoti wa kũigua hwaĩ-inĩ wa ira nĩ ĩraugĩirwo ũhoro nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi ũrĩa ũramanengereirie bendera ya bũrũri. Timu ĩno ĩraumagarire gũthiĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan mbĩtĩka-inĩ iria iranjia Jumamothi ĩno nginyagia tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ wa 11 na ĩraumagara thutha wa kwambĩka meharĩrĩria ma kwĩnora kuma tarĩki 19 mweri mũthiru na Kenya ĩratwara athaki 180 arũme na airĩtu arĩa makanyita itemi mathako-inĩ ma mahenya matiganĩte. Mũthako wa handball, gwĩthambĩra na mũthako wa golf no mathako mangĩ Kenya ĩkanyita itemi. Gĩkundi gĩa kerĩ gĩkumagara ũmũthĩ gũkũ gĩa gatatũ gĩgĩtanywo kumagara mũthenya wa rũciũ. Policy towards local and foreign travel, your issues will be catered fair of. I'm praying and I'm really seeking you that when you go out there, put your effort. I know your coaches have done their work. We have done our work as a government by facilitating and supporting you. Now what remains is you to go and compete. And we pray that you are going to bring more medals than the 24 that you brought during the 24th Olympics.